na ndemwa nene karandikwo SHA scandal. Kurarikana atiriri ino niyo njira kana ino niyo kana nuguo mutaratara wa ugima wa mwiri uria wina goro muno na kwirikanaga ati warehirwo nigetha unyihanyihie wici wa indo cia muingi kuhitukira NHIF. No riu ciuria ni ciuranitio ati ni kuri na thibitari 31 thiini wa county 13 iria irakorirwo ikiya mbeca ici. Ati wa mbere mena arwaru aria marerikana ati mathondekagwo makiinukaga, kurerikana ni kuri na andu aria makiadmitagwo magakoma kundu kou na ni wici munene muno. County ici 13 ri hena Kakamega, Homa Bay, Vihiga, Githumo, Wajir, Busia, Bungoma, Nairobi, Kiambu, Mandera, Kilifi, Nakuru, oro udumwe na Kajiado. Ndronire minister wa ugima wa mwiri etagwo Eden Duale ati araugire ati iguru rigi andu aria makoretwo makiya mbeca ici cia SHA. Araugire nie ne ngumaheta ngurumirira honge ciothe cia kiwatho gutigirira ni monanwo na watho andu aria makoretwo makiugumia mbeca kuria ruhonge-ini rwa SHA. SHA yahũthĩrire ciringi bilioni 104 gucenjia kuma NHIF guthie SHA, na ni wakiona NHIF yaninagwo ati ni undu wa ungumania. No riu kurerikana o mathina maria mari na NHIF nimo magomeire thibitari citu cia muingi. Ndathi karatathi-ini ka keri kambuni imwe kuruhanitio na uria wari gavana wa Mombatha Hassan Joho na niwe minister wa maundu megie utonga wa mai-ini na wenji wa mahiga ma goro ni irakorirwo igite kandarathi maratanyite kuheo ni mangiraheirwo license ya makiria ma ciringi bilioni 5 na milioni 800 gwaka gicukiro kuria kana gwaka kiganda kiao gia gukuruhana na maundu megie gicukiro kia meri kuria mwena wa Mombatha na gufokoraga mirigo. Gukoragwo tu na kambuni imwe iria KPA ruhonge rwa gicukiro kia meri kia Mombatha rukoragwo ruhete marua. Riu nikurakirikana kambuni iyo ni iragunikaga muno, irari na monopoly. Kambuni iyo iregwetanio na Joho iretwo Portside Freight Terminals Limited niyo irarongoreirie kugunika no igoti ria Supreme kuhetukira kuri nduthi ya cirithania 5 magitongorio ni munini wa mucirithania munene Philomena Mbete Mwilu maroigire uheani wa kandarathi ucio kana kandarathi iyo ni urathie mugaru na gatiba itu ya bururi witu wa Kenya. Karatathi-ini ga keri. Karatathi ga gatatu turio kuria igoti-ini ria Supreme kurari na cira munene muno. Igoti-ini cira urarehetwo ni mutumia umwe arendaga ciana iria ikoretwo iciaritwo nja ya kihiko itikae gwitikirio kuoya igai kuma kuri ithe kana ithe mumareri kuringana na mawitikio na mawatho ma dini ya Gĩithĩramu. Acirithania othe mugwanja a igoti ria Supreme maikarathi maroigire na ciana iria iciaritwo nja ya kihiko rungu rwa watho wa Gĩithĩramu iri na kihoto gia kugaya indo kuma kuri ithe wao gukirikana gwikaguo kana kumaima igai ni mugaru na watho na gatiba. Ciha karatathi-ini kau ga gatatu ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gaka na ga gatano no atwira uria kuria kwa SHA ati mundu arathie thibitari imwe irathie koiga murwaru ng'ania ni okire na agikoma no ndakomete magetia kiremu cia maheni. Orona kwina kiremu fomu imwe cikoragwo cikuria thibitari-ini karatathi karia mundu iguragia ahuthira mbeca cigana na heo dawa thirabu na gukerikana kwina fomu iria ihurio maita meri. Kamwe ka maheni ga gutuma thibitari igae mbeca na ndware ni etikirite kwina ungumania munene muno kuu kwa SHA. Mathaa manini thutha wa kwirikana ati tobo wake ni ukwite, mwendia wa maski Boniface Kariuki uria wirigite kurathwo mirurungano-ini muthenya wa keri ni arahurukire ira thaa 9:15 mbere ya gikuo giake. Family yake ni irakoretwo yauga matirona agithie wega na makauga twamucuthiriria tutirona mundu ucio te hamwe na ithuĩ. Mwaria wa family no etagwo Emily Wanjira kuma hindi iria Kariuki akomire Kenyatta National Hospital. Mama wao Anko kana Mwangi wa Hirari araugire matiri handu maronaga mundu ucio akihona orona hanini. Kuma muthenya wa mbere ndari aria
ndari oneka orona atia nginya gukua gwake. Ari na ciana ingi cihauka mari na ciana ingi cihauka bere ciana 3 na kurerikana ati baba araugire nowe mwana wa kahe akoragwo nake na arerigagirira ati muthenya umwe eya wakwa ni agakorwo akimuteithia. No thirikari ni irakoretwo ari hatubeca tunini na thutha wa guthonjerwo kuria mitambo-ini ya ukinyaniria kuratuika mbeca icio ciothe ni ciakorwo ikirihwo ciringi milioni 3.6 na ici cia mundu gwitwo Boniface Kariuki ni ndeto cia kiha muno ungiona baba wa wetagwo John Kariuki ati DCI maraugire atiriri ithui tutiwe ciegie mwanake ucio murauga na ni kuranyitirwo andu 485 aria makuruhanite na uhoro wigie mirurungano iria yari kuo tariki 25 mweri wa gatandatũ. Ni kuri matwaritwo magoti-ini ni kuri andu angi 37 megukorwo magithuthurio na maundu maria makoretwo morotetwo namo ni uragani, uhoro wigie terrorism kana wikinae, unyitani wa kiahinya, gucina nyumba kana nduka, uici wa gutumira kana uici wa kimabavu wa kiahinya, uhoro wigie andu kuharia miario gicungirira ngui na ningi gukorwo mari na mishinga mugaru na watho. DCI ni araririe muthenya wa ira kuma kuria Kiambu Road na arakorwo akiuga ati mundu wothe wanyitire itemi hari ngui nyagakorwo akionanwo nake. No DCI ucio mundu gwitwo Mohamed Amin muthi mari na munene wa borithi Kanja ni mathitwo mekinye igoti-ini guku mucii munene wa Nairobi. Rugano ruri ha maguru-ini ma karatathi kau ka mugwanja igoti ria mucithane witagwo Chacha Mwita tondu hari mwanake witagwo Ndiang'ui wa Kenyagia na wa kuria mwena wa Kino kaunti-ini ya Kiambu ni anyitirwo migwate tariki 21 mweri ucio rathirire wa gatandatũ gukirikana ni arutite program ya uria mbeũ njithi meguthie kuria thingira-ini wa Iregi hindi ya mirurungano ya tariki 25 na maria mothe megwika na niko gathumiriri iria acabithitie rurenda-ini rwa X yatumire anyitwo na kirorio kundu gutoikaine. Family ya mundu gwitwo Ndiang'ui nginya umuthi matiĩ kuria ari na mundu gwitwo Amin orio kiuria roigire tio mari nake ni mathire kuo na makioya mitambo yake ya kompyuta na no maramwetha. No kuri na ciro twaritwo kuria igoti-ini na riu muthenya wa ira mucithania Chacha Mwita ni aroigire Kanja wa Kirosho munene wa borithi hamwe na Amin maga gukorwo marutite mwanake uyu ugwitwo Ndiang'ui mathie igoti-ini yo kiumbe matekũrũgamĩrĩrwo mathie magetherie. Karatathi-ini gaka nana ni uhoro wigie andu aria marutaga mbeca kana makoragwo magithukuma kuhetukira mbeca iria cietagwo cia cryptocurrency. Kurerikana ni kurari na mendekithia ati mundu angiaga gukorwo akirumirira watho ni angirohirwo kioho njera-ini. No maya mothe ni mareheririo ni kamiti ya mheshimiwa Kuria wa Kimani mbunge wa kuria Moro, kamiti ingi kigina kuria bunge-ini ya bururi. Katuni shesheni hakuhe nawe.